Thina wa mai mwena wa Murang'a ukirite njano. Aikari kundu gutiganite rwimbo no rumwe rwa gutire mai thutha wa njui karundo kuhwa. Ndurumeni-ini itu ya Nyota mwena wa Murang'a tukoha thavari nginya thukuru wa imwana wa Dr. Kiano mwena wa Kangema thutha wa gukunyirwo kamuhwa ati maturite magurite mai na marori niguo gutangikira arutwo thukuru-ini uyu. Ndeto iria munini wa murutani munene George Karanja ekirite mukonde. Nigukoragwo na kambuni cia mai ta Kawasco no ndiu ni thina uriku ikoragwo naguo tondu ikirutaga mai Abadeas no matikoragwo me consistent. Oguko itura ria Githiga tukaraniria na aikari aria magagite na njira nene ni thina wa mai thengia wa gukorwo mari hakuhi na mutito wa Nyandarua. Nyumba twaka gutire cioro twikira cia kobura cio no koire kuo tutumagirwo turanyua mwera ng'ombe kinya mburi na kinya na ngui-ini nyua mai macio no muturanyua. Kuma thukuru wa Dr. Kiano tugatwikania nginya matura ma Mung'etho na Mushagara mwena wa Maragwa Range kuria kuri na rukungu ruingi guku aikari makiaria mari na mang'uri kuona ona matingirithia ng'ombe ya iria ni wagi munene wa mai. Waga gutahana mai na bunda mutumia tani mukuru arithio Maragwa kuma ha nginya Maragwa ni ta kilomita hakuhi 4 kana 5 ugigakinya Maragwa waga guthi Maragwa thie rungirwe na guku rwetagwo saba. Dute ya mwana hingo ciothe ni kwa programu-ini ya mwana o wothe no mwaka angitaha mai mbere ya akinyete uhoro wa gwika studies. Aikari a Maragwa Range makang'urika ona makiria kuona mari gukuhi na tauni ya Murang'a no matingiheo mai mwena ucio ni undu wa kiria metete uteti wa mai utarameciria. We don't want anything else. Mau mangi mothe ni matiganwo namo siasa kado ona tutirenda kumenya ati ni urare. Tugathie Murang'a kwa Mwasco tukerwo ni gwekirwo mihaka kwina mihaka ikuo ni kuri na macira igoti-ini mara matangituma tuheo mai. Rui-ini rwa Gaci mwena wa Mutoho tugatungwo ni mutumia uyu muritu ari ngwataniro na atumia angi magitaha mai maria maiyuire matumbi ma ciura na gututariria mitangiko iria makoretwo nayo kiugo mai. Nataha mai ugakorwo githi kuruga ngima uraruga ona no uruge nginya kiura ona matumbi maya riu na nitutigagira matigaturikire nda tondu na mai maya ria turahe ciana na niguo nginya mwana uyu ni araharwo. Tutaha nginya tugacunuka migongo na kambuni ni twaingiririe mai no matiukaga. Thina uyu wa mai ni utumite mumbunge wa Maragwa Miru Waithira kana wa Maua gukirira kambuni ya mai ya Muswasco akiuga ni remetwo ni gukinyaniria motungata ma utambia wa mai kuri muingi wa Maragwa na oho gukorwo ikiheana mbeca niguo irwirirwo. Ucoke amenya Muswasco tondu aroneka riu aranyitia muradi tondu ni araigua Muswasco ni ekuingira. Muswasco araingira na muthubari wa Murang'a tondu ni uingirite okoya Maragwa Range no koya Ngenda no koya Isagaki na woya Ngenda na Isagaki ni woete nginya kuria muradi wa Maragwa Bauke Water Project uri nikio urona akirehe thina arathia kiheanaga mbeca ici araheana ni gutwira kana ni iria arutaga. Unathengia wa matumbi maya ma ciura gukorwo mari maingi gukira mai ma rui ruru rwa Gaci. Mai maya no mo mwihoko wa aikari a guku Mutoho thavathava na Karugia na nikio magomagirwo ni murimu wa gatema riria watuthuka kianda giki. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.